Muciini kwa Edwin Muthia itũra-inĩ rĩa Kĩbore gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ kwarata bamĩrĩ ya Kelvin Muthia mwana ũrĩa ũrarĩ wa mĩeri macemanĩtie thabarĩ-inĩ ya kũmugĩra ũhoro. Na rungu rwa hema ĩno nĩkuo aikari makoretwo magĩcemania kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna kuma mwana ũyũ wakua makĩgeria kũhothithia o kĩrĩa mangĩona nĩguo mwĩrĩ ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ wĩtĩkĩrio makaũthike. Mĩeri ĩna tũkoretwo tu hapa kamĩtĩ-inĩ nĩ twarĩ na nditĩkano nene, bamĩrĩ ĩkaga ũhoti, bamĩrĩ yothe ĩkaga ũhoti, tũkathi matũũrĩ-inĩ gũkaga ũhoti, tũkageria kumagara na kũu nja hapa na bara bakuhĩ na itũũrĩ-inĩ gũkaga ũhoti. Ithe wa mwana ũyũ agatarĩria thĩna ũrĩa akoretwo akĩgerera, kĩgirĩko kĩa ngoro na meciria gĩcũrania rĩrĩa mwana ũyũ wao akahurũkio, no ũmũthĩ arauga atĩ nĩ akuona toro thutha wa mũthenya ũyũ gũkinyanĩra. Thabarĩ ĩrĩa tũgereire nĩ nditũ, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩronire andũ nĩ marageririe kwĩrutĩra, no kũringana na maũndũ ũrĩa mahana onamo no mararemagĩrĩrwo, na niho tũroire ikinya rĩa kwaria na mũtongoria witũ Tigaceri. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcakaya kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna kuma mwĩrĩ wa mwana wao wage kũrekererio, ũndũ ũrĩa ũrĩ mũhiano wa ũrĩa gũthiaga na mbere kũrĩ bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti. Maratarĩria atĩ rĩmwe mĩcemanio ĩno nĩ yagaga gwĩkinyio nginya nĩ andũ a itũũra, ũndũ ũrĩa wekĩraga kĩronda cumbĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Wa mbere itũũra nĩ tũgĩaga nĩ iboru, tondũ rĩngĩ twambaga hema tũkambũra, andũ nĩ ũmetire, nĩ manogire, nĩ ũrugire cai, nĩ wĩkire maũndũ mothe nginya wakinya mũico. Itũũra rĩgakorwo rĩ iboru, arabu gũgakorwo na mũcũthanĩrĩrio. Koguo no tũbota korwo no kũgĩe na ũtongoria ũngĩbota kũwĩbaga maũndũ ta acio makebera na ihenya, tondũ by the way andũ aitũ gĩkuũ ti ũbiki, na gũkuĩra mũndũ amũkuĩre nĩ akoragwo na ruo seriously. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari marauga atĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene gũkũ makĩũria thirikari gũkaga na mĩbango na mĩtaratara ĩngĩteithia kũnina thĩna ũyũ kũrĩ bamĩrĩ iria itangĩhota. Na ndirakena mũno twagaceria na mbirũ kũrĩa National Assembly, na mbirũ ya gaceria aruga mũndũ angĩpass athi thibitarĩ, mathibitarĩ makamba kũrekereria mwĩrĩ tũgeka mathiko, mbirũ ma-stress ma mbirũ mokage bada na kĩtegwa na nyuo mũngĩenda. No te atĩ nĩ twatigwa nĩ mũndũ mũgacoka gũtũbingĩrĩria mwĩrĩ kũrĩa, ona mwatigĩrwo mwĩrĩ ũcio kamũkũthi kũbanda. Kĩoguo ithuĩ nĩ tũbeagwo mwĩrĩ tũkathika, arabu twarĩkia kũthika inyuĩ tũkarĩkanagia na inyuĩ na mbirũ. Mũmbunge wa Kirinyaga Njeri Maina nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekinyĩtie gũkũ, na aratarĩria gũtindĩka ndereti yake ya kũgiria mathibitarĩ kũhingagĩrĩria mĩĩrĩ ya endwa ao, makĩria kũrĩ arĩa maremetwo kũrĩha mbirũ. Ngiuga aca ndigũkua ngoro, ndĩrathiĩ rĩngĩ mwaka ũyũ 1 month ago ndĩrathiĩ mbere ya budget committee ndĩramera aca andũ nĩ marathĩnĩka na nĩ macira na mathĩna marĩa nyonete. Ithuĩ no tuone ta mbunge nĩ ũndũ tũkĩrĩ na mũcara na twĩna health cover tũkorwo na tũtirarelate na maũndũ ta macio, no nĩ macira marĩa ndutĩte nĩ njũĩ ruo rwa bamĩrĩ icio. Njeri aratarĩria atĩ bamĩrĩ nyingĩ iria itakoragwo na ũhoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ciĩkoraga thĩna-inĩ ũyũ, na arĩ na mwĩhoko atĩ itanya rĩake nĩ rĩgũkinyanĩra na rĩnyitwo mbaru nĩ ambunge mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Nĩ ũndũ maũndũ maya to gũkũ marahanĩka Kenya yothe, kwĩna bamĩrĩ hinyĩrĩrĩku citangĩhota, na ti kwenda, no mĩa kwĩ andũ wonaga nĩ mũtugo, no kwĩ bamĩrĩ hinyĩrĩrĩku magakorwo nginya ona mangĩhothanio na mahothanie othe bamĩrĩ yao yothe matingĩhota gwĩka atĩa kũrĩha mbiru ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie cira ũcio wa mwanake ũcio etagwo Kevin, ngĩũria nĩ kĩndĩ ngĩka ndaithĩrĩrie bamĩrĩ ingĩ ta ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩa Kĩbore Inooro kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.